mwiroreri ni twacokereria haria tugiikiria tukorirwo tugitiga thungura itu ina mieri 4.5 na Mr Benjamin atura thungura iyo itari gutuika gitoero iyo ni guthie thoko thungura ino irathie thoko ri na ngwirite mwiroreri riu ni agukwa akimiona no turute imwe iria itayari guthie thoko no turute imwe no tukimione tumenye ina kilo cigana tukimenya na agithie thoko ri igutuhe mbeca cigana tumiendia atia no thungura thogora haha haitu ni kuonana kuhutia tuhuti thogora gitu tuone niguo tukimutwara thoko ri tuko twi andu twi andu ogi tari no ni guthie thoko ino thari mbo ya thungura we ino ni kinyitie kilo cia guthie thoko koguo ina mieri 4.5 ino ina mieri 4.5 riu na ni kuhuhita ni kuhuna na niki kuhuna ihunite na ikarerwo na murerere mwega igakinyia kilo cia guthie thoko mwiroreri ni urona thungura iyo no ti thungura ni ruthungura ni ona ruthungura ru kuneneha kuihoria ino ni etikira biu ino ni guthie thoko ino ina mieri 4.5 ino ina mieri 4.5 na itari gukorwo igithie thoko thungura yaku igithie thoko ri teno ri ina kilo ta cigana yenda gwika korwo na kuma kilo 4 na no ikinyie nginya kilo 5 no ikinyie nginya kilo 5 na thoko yaku njirire ni kugurwo cigira guku tondu thio ntahota kurithia nyingi ri ni tugiragirwo mendaga ungikorwo urakinyia thungura kuma 100 ri ndo amenya na ari mwe gukinyia wi wiki ni mukunyitana na arimi angi mwakinyia 100 cikagirwo the way igana mugatwara no ithurio ni kugirwo tugiragirwo na ciagirwo ri ndau nyonaga irio cia nguku igithimwo na kilo ona kilo 50 igirwo ratiri ici niguo menye kilo ni cigana ndukahenio ni muguri na ndukamuhenie ciri ni nditu ri cigagirwo handu Kacigagwo atia mogaga mugathinja magakuwa nyama uguo we athiaga na nyama athiaga na thungura athinja ri akoni mukuiguithania mutwe na maguru akuwe ri mau mekando no we nyama gukathinje akuwe nyama ciake muthime na kilo wone athima kilo 100 athima kilo 200 kilo ragurira ya nyama na 500 tutana kinya ha thogora ri gwenda tombe tukinye hatari uri au ni ndirona urorete kugetha na ura ciugo ici ciothe ci mwena uyu tiga iria tuma nacio kuria ici cia mwena uyu ici ni cia thungura iria ngima iria citari gukorwo igithie thoko urona to kugetha thungura ta cigana ndingeremwo gwitanira thungura kuma 35 guthie na iguru thungura 35 na cigana eno thungura 35 ukikihura na kilo 5 ri icio ni kilo cigana ungikorwo yathinjwo ri ibati gukuhe kuma kilo 3 cia nyama uguo he mutwe na indo cia thiini igutigirie kilo 3 ugurirwo na ciringi 500 hari kilo ri na thungura mwe yakuhe kuma 500 guthie na iguru uguo ni 15 imwe na ici ni 35 mwirore iwe mundu wi mathabu gutire mundu utoi mathabu ona uria utathingerire na thari kuria gicagi-ini ndungimuhingica itha nitwaigua thungura itu ni iratuhe kilo 3 cia nyama na kilo ici 3 cia nyama tutire na roa hau hatire na roa tutire na maguru na hatire na roa hatire na mutwe roa na maguru hatire icio twatigwo nacio no nacio no ucokaga ukendia ne maguraga tariu mutwe na maguru ri ni cithiagwo cigathondeka bone meal ici ciriagwo ni ngui koguo icio ni mucokaga mukaraniria mukamwira ngumwenderia ici na mbeca cigana ona mukaria mukaiguithania makagura ona ngwenda tutanoka haha ici cia bone meal ri cia ng'ombe ri cia ngui ha twina kilo 3 na twina thungura 35 icio me mbeca cirabatara gukorwo ci mbeca ungika kaundu wina kaundu renda kuhingia ri ni ukuhingia ti ati no uture wi mugiiki na thungura urarera icio ni mbeca ikota gugusustain ona andu ta ndungu wa Njoroge no majika undu ta gaka ona kuria muciga kumuhe backup na gagwikipu bici tondu ici nginya ni indo thaka na riu wi hau nginya haria tukinyite kuma haria twanjirie gwaka kiugo gitu gia thungura nginya riu hau tukinyite ha kwendia thungura itu na tuona cina umithio mwega ni njui wina kihoto o giothe gia gukorwo kianjia kurima urimi wa thungura wanjira cigiragwo guku muci na wanjira ona roa ni makogora ng'ombe uria tuthia na mbere uko tukirwenda na thungura itu riu ni tuhete mbeca tondu hindi rio kwendia ona ni ngugwetha ndio no nginya turianire kanyamu wai korugamirire atire na thina ndungu na riu ona ukigura kanyamu kau hindi ukorwo kiendia ri undu wothe ri ni uri side iri ingi na nikio iku na uge wake igire atiriri
ona komuri lakini kaigwa nyina nĩ arĩ kaigwa nyina nĩ arĩ kaigwa nyina thindi orari mathungura ici ciaku nĩ mathina mariku ukoragwo ukigerera haya thina wa mbere ũrĩa mũnene mũno nĩ wa mĩrimũ kwĩ tũmĩrimũ tũkaga no tu ũrĩa ngwĩrire nĩ tũhotaga kũhũrana natuo na gũciĩtĩra ndagĩtarĩ ningĩ ngarama ya irio rĩ rĩmwe nĩ thiaga ĩkagĩa goro no ta niĩ ũguo ngĩhota kuona no hote gwĩthondekera irio ciakwa rĩ ga-challenge kau nako ngĩhota gũkeherera gathĩna kangĩ ingiuga ndigũcia thungura ciĩ mathĩna maingĩ ũguo tondu thoko ĩ sawa thoko ona twĩragwo ona tũngĩhota kũrĩithia nyingĩ atĩa tũmetĩre no kũgĩra magĩra ũguo thoko na ũhoro wa thungura ciaku na mĩrimũ ĩrĩa ũkoretwo ũkĩhota kũrũa nayo thĩna wa irio na ciagĩa goro ngahota gwĩthondekera ciakwa gwĩthondekera na ũkeherera thĩna ũcio na rĩu tondũ nĩ ndĩrona ũrĩa mwanake mũnini na mwĩrori nĩ arona harĩa ihinda rĩa mĩaka 10 ũrona ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ũrĩithi waku wa thungura thĩinĩ wa ũrĩithi wa thungura thutha wa mĩaka 10 rĩ no nyende ngorwo na thungura nyingĩ biũ ũndũ ona ndĩrahota kũnyita andũ angĩ guoko marenda kũingĩra ũrĩmi-inĩ wa thungura ngoka ngamahe thungura magathi makarĩithia ngacoka ngamanyitithania na thoko kĩoneki gĩakwa nĩ ngona thungura nyingĩ na ngahota gũkorwo nĩ ndĩranyita andũ angĩ guoko makahota ona kũrĩithia thungura na njĩra njega Ngai akũrathime mũno thengio mũno nĩ cigo ingĩkwĩra nĩ atĩ there is power in giving he hinya hĩndĩ ĩrĩa ũrahea hĩndĩ ũrarirĩria gũkorwo ũkĩenda gũteithia yuthi angĩ arika rĩaku arĩa nini gũgũkĩra ũkamoni gacĩra ũkamũhe kathungura kanini agakarera ũkamuonia ndũnyũ hĩndĩ ũrĩcamani nake na mũtoka no ũrĩiguaga ngoro yaku ĩgĩkena na hĩndĩ ĩyo rĩkenaga nake ngoro yake ĩgakena Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ ndĩhokete Ngai nĩ iguĩte ihoya rĩu rĩaku to tu ũrerĩrĩra andũ acio angĩ makorwo makĩona ũrĩa ũrona na tondũ nĩ njũĩ kwĩ yuthi ingĩ amwe anene gũgũkĩra ta Ndũng'ũ wa Njoroge angĩ anini gũgũkĩra na angĩ ona nĩ aciari maritaĩte a maitũ a baba na nĩ maigaga ndirĩ niĩ ũndũ ingĩhota na ndirĩ ũndũ ingĩanjia nĩ ndĩrenda kũrera twana twakwa ndirĩ mũthuri nĩ ndĩrenda kũrera twana twakwa ndirĩ wĩra ona kĩrĩro kĩrĩa tũkoretwo bũrũri-inĩ hĩndĩ ciothe serikali saidia tunaumia hatuna pesa hatuna kazi ona gwakwa kwĩna thĩna mũingĩ mũno angĩ makorwo nginya nĩ maratuohia Ndũng'ũ wa Njoroge ehuhĩrĩria agathiĩ akagũthwo ngeta na mũyuthi ũyũ rĩ aimĩte mũciĩ wĩna kamũgũnda ona ũkorwo no kaithi kana gakuota na he kaũndũ angĩanjia ndĩrenda rĩu warĩrie ngurubu icio ciothe mũndũ ũthiĩte ritaya mũndũ ũtarĩ wĩra nĩ mũyuthi mũndũ ũraimire cukuru nĩ arigĩtwo na ndarĩ ta mwarĩrie na ũtanamwarĩria rĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ tondũ ona no ngũrĩre mũyuthi ũmwe gathungura kamwe endagia atĩa gathungura kũringanaga na size kagimara wega kau nĩ nyendagia 1,000 gathungura kamwe nĩ nyendagia 1,000 ũguo thungura ũngĩendia ĩ thungura tiga nyama kiro hau ona nĩ tũkũriganĩirwo ĩ thungura Ndũng'ũ wa Njoroge angĩũka gũkũ oige ndĩrenda thungura 3 ũgũtigĩrwo 3,000 ngũtigĩrwo 3,000 mwĩroreri nĩ wanyita ndeto ĩyo ĩrorete kuma ũndũ ũmwe na kori kambũri to kori kambũri ndĩreciri nĩ 2,500 na gaka nĩ gathungura ona no ũhote kũrĩithio na 500 icio nĩ 500 nĩ ũkũgũra kaithi kũrĩa Ndeia ũrĩithi rĩngĩ wake ũguo gatagatĩ ka mĩaka 2 nĩ ũkorwo ũgũrĩte ithi Ndeia na ũkorwo ũmĩakĩte na ũrĩithia wa thungura hatikĩrĩ na gĩtũmi o gĩothe mwĩroreri ũkorwo ũtekwanjia kũgeria maũndũ macio twatarwo nĩ Benjamin na rĩu Benjamin ndĩrenda warĩrie ikundi iria tũkugĩte andũ ngwenda kũmera marĩithie thungura tondũ ũrĩmi wa thungura wa mbere nĩ mũhũthũ na ningĩ thoko ĩkuo kĩndũ gĩothe ũrarĩithia gũkorwo gĩtirakũgia kũrĩa ũgũtwara rĩ nĩ gĩkoragwo gĩ kĩega ũngĩrĩithia na tondũ nĩ kĩrarehe mbeca na ihenya rĩ anake anini nĩ matige kuga gũtirĩ mawĩra mekuo kũrĩithia thungura niĩ nĩ ndĩithĩtie mĩaka ĩigana ũna na ngona nĩ cirandwarithia wega andũ wauma ritaya handũ ha gũikara mũciĩ rĩithia thungura na niĩ ndikona thĩna na mũndũ angĩũka nĩ ngũmũtarĩria ũrĩa gũthondeka irio na maũndũ mau mothe akĩambia kũrĩithia thungura akorwo na ũgĩ ndikona thĩna ũcio nĩ njũkaga ngamahe training kau ũkĩambia kũrĩithia thungura ũgakorwo wĩna gĩthomo kĩu gĩa thungura na rĩu tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ mekwanjia gũgwetha rĩ magĩtha Ndũng'ũ wa Njoroge nĩguo amonanie nawe rĩ tondũ waiga nginya no ũheane rĩ hau nĩ njũĩ nĩ hekũgucĩrĩria andũ aingĩ mũno na haha handũ ha gũthomithia andũ kwĩ mũndũ ũrenda kũrĩithi thungura nĩ arenda kwĩrwo kiugũ ũrĩa gĩakagwo kwĩ mũndũ wĩna thungura ndarĩ na thoko nĩ arigwo kũrĩa cigũtwarwo thoko ĩyo ya kwendia thungura 1,000
ngiri ĩmwe kwĩ mũndũ wĩna thungura nĩ arenda ituo nyama ciendio nakĩo no akarigwo atĩrĩ tondũ tũrete kũrĩki thabarĩ ya Rwĩga rwa ũrĩmi Benjamin rĩ tũkũmũruta kũ ndĩrenda ũrore kamera ũhe mwĩroreri namba yaku ya thimũ no mwĩre ũrĩa angĩkũnyita mũndũ wothe ũrenda kwambia ũrĩithia wa thungura kana wĩna thungura hau na iria cia kienyeji ũrenda gũcenjania na ici cia kĩrĩu no thimũ ũkũhũrĩra nĩ tũgũka na tũcigũre na tũhote gũgũcenjeria tũkũhe thungura njega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0743 165 193. Na tondũ mũndũ nĩ akorwo nĩ tũmaĩ kũnyuaga na ndĩ ũranyua maĩ ũkĩnyua na kanua iguaga gũtũgũtigua wega no nyende ũcokere kahora namba icio nĩguo magĩe nacio. Haya 0743 165 193 0743 165 193. maheretwo nĩguo masave. Haya Benjamin Hotie na harĩa Facebook ũngĩthiĩ ũtũrore nĩ ũkuona maũndũ marĩa mothe tũreka hau horo wa thungura mbeca iria tũgũraga nacio ũrĩa ũngĩenda tũgĩre no ũthiĩ harĩa Facebook ũtũrore Benjamin Hotie. Benjamin Hotie kana no ethe Ndung'u wa Njoroge na Ndung'u wa Njoroge ũngĩmwetha na Facebook nĩ ũkũnyitithani na Benjamin Hotie no ũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩithia ũrĩithi waku wa thungura. Ũguo Mr Benjamin rĩu ndĩrenda ũgeithie andũ erĩ ũkĩmoigagĩra ũhoro wa eroreri a tũtinda nao ũmageithie na andũ erĩ tu atatũ arĩa ũraigua no wende ũkorwo ũkĩmageithia. Wa mbere nĩ ngwenda kũgeithia family yakwa yothe kuambia my dad, my mom, my brothers ni support iria mukoretwo mukihe na kutuhe support ya kurithia thungura. Andu akeri ngwenda kugeithia ni andu othe makome customers aitu aria maturithagiria thungura tugoka tukagura inyu ni nyu mutumaga tuhote guthii na mbere na wira uyu. Andu agatatu ni aria maguraga nyama citu cia thungura. Okorwo ni ugura nyama citu cia thungura Kenya yothe ni twamucokeria ngatho tondu acio nio matumaga tuthii na mbere na gucirithia. No wageni muno Mr Benjamin igana ngitiga andu aya andu ake a family tondu ni mamunyitiriire muno acoka iga andu aria marutithanagia mawira korwo ni Ndung'u wa Njoroge ngiga ngeithĩria Simon ngeithĩria James ngeithĩria Irungu no iga acoka era customer ake ni amatamburi ni ndimatamburite Ngai akũrathime muno Mr Benjamin na ni ndakena na Ngai athi na mbere gũkwaramia no na kĩo nĩ kĩguya kĩa mĩaka 10 gĩthi na mbere gũkinyanĩria nĩ ndirerwo you dad ni agũteithĩtie muno thĩinĩ wa ũrĩmi waku wa thungura ũngĩmwĩra atĩa? My dad ngũmwĩra athi na mbere na gũtusupport ũrĩmi-inĩ wa thungura na family yakwa yothe my brothers tondu ũrĩmi wa thungura rĩu nĩguo ũratigia bũrũri-inĩ na mĩaka ĩgũka andũ magokorwo makĩrĩithia thungura na njĩra njega tondu thoko ĩkuo koguo family yakwa nĩ ndĩramĩcokeria ngatho mũno nĩ support ya makoretwo makĩhe. Okay, thank you muno. Nginyagia hau niho tũgũkinyia tabarĩra itũ ya Rwĩga rwa ũrĩmi mũthenya wa ũmũthĩ nginyagia Saturday ũkĩte tukĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũngĩ kũrĩa tũgakorwo tũkĩrĩma ũrĩmi ũngĩ. Rĩakwa nĩ Ndung'u wa Njoroge, thiĩ na mbere kũgĩa na wĩroreri mwega. Tucemanie Facebook Ndung'u wa Njoroge, Rwĩga rwa ũrĩmi na Ngai athi na mbere gũkũrathima.